haya ni wega muno ni ndu wa gwitikira guthina mbere kana nithio umuthi turambiriria na uhoro wa ndereti ogima wa mwiri na turariria uhoro wa mathina manda na kumbe andu aingi makoragwo na mathina maya manda nyambe njuria mundu itekwenda kugweta ritwa riake wa mbere anjuria atiriri what could be the problem niki kingirehe thina hindi yokona mundu hindi ciothe aibaga nda arikia kuria arikia kuria tu kaigua nda ni aiba rimwe na irrespective ni iri kwa aria hena mathina magituma tugire uhoro wa obstruction ya kioro aiko wina obstruction kana kioro gitiahota guthina njira njega ri nige kinya kundu kihatite uguo ici ingi ciuka ciambatite na rugongo uguo ni ari kinya handu wale na no ciaruta gas gas yo ni gutuma uikarage uhuite ta ingo ciothe no kona gastritis uroko na gas nyingi thiini wa nda yaku ati ona waria kindu nyingi ukurigana kiria waria no uri indo ta thukuma no uri indo ta mboco cia thio ni ciruta gas nyingi muno uguo no uri huhitaga nyingi no kona imwe tutire guard irehaga kirungurira kiu uguo icio mathira ma digestion uguo nwega one ndagitari amenyeka thina okoni amwembe nacio na mwemba no citume mundu agie gas yoka kana kuhita na kuira ngoro uguo nwega mundu one ndagitari thina wake umenyeke wega koguo no kaingi mundu ambigire kwamba guthi fata wagire guthi maita maigana mundu nomo mundu raria wega no raria irio ciagirire agire guthi fata maita maigana eringana na murira waku aikoro na tugire mundu atie kuriaga irio nyingi uri mwe kaba uria maita matano muthenya tuirio tunini gukira uria irio nyingi oro rimwe aria maria irio nyingi uri mwiri ni magia mathina ma digestion na ni ucio mahuhitaga ni ucio makona mathina macio ma constipation uguo uhoro wa guthikiro kuringana kiria mundu aria but maita meri ungihota guthia kioro o muthenya umwe very much normal no ungiona ni wani na thiku igiri utathiete kioro umenya wina thina wa constipation haya ihoro wa kuria irio ori warikia kuria kanywa mai mahehu he thina origi advice mundu atiriri hindi ya waria ri nyua mai very warm ni mateithagiriria digestion na nyingi ni macio maihu ni magukurehe kinyita kia maguta maria mairire waria uguo ni magu slow down digestion uguo ti wega kunyua mai maihu thutha wa kuria guthuria ni kuru guthuria ti kuru guthuria ni very healthy toni uraria koguo mundu arekererie kurega mundu angirekereria gutire bara na gutire mundu waguo ni kuingatwo atewira ni athuririe muno no ukiringanaga na irio ugeire cina gas nyingi muno cigukwa banda niguo uguthuria maita maingi muno no guthuria gutire haro no ngihota uthie kioro na njira njega utago postpone kioro uthure kuri kona hinya tondu gas thini wa nda yaku ni kunyihanyiha gas yuria mundu ariaga gatheri ukaigua tari kahiga komite nda niki thina ukoragwa riki no mathira macio macio ma gas na mathira ma digestion no ngiona uguo ni waguo kuria irio stari nyumu muno kana ukariaga irio gutuma ukinyua mai netha stikome muno otherwise ungiigua ni wathuria muno ni wega gutigagira kioro ni wathi na njira njega kunyua mai maingi ni andu akona thina wa guthikioro ungikorwo ugithikioro na njira njega chance cia ukorwo ni kuruta rira riu ni cinyihanyihaga ni wega muno kithome ciuria cigana na nigetha tol kuri tuna kindu dakika 5 10 uguo cia kurikia ciuria my sister ananyamba uncontrollably shida ni nini watu wanamcheka shuleni nimempeleka kila mahali but no solution moi mutaithie shida yake huyo hana shida sawa ucio athie gutwa thibitari ni arori uria araria na njira njega ari kahoro ni athie kurigitwo gutire dawa cia guthuria gutire dawa ta icio reke athurie na njira njega huwa una treat discharge please mwambie nisaidie. I've been suffering from 2016 up to date. I really need your help. Discharge ni horo wa gikonjera ya uciari tumitaga janene na nitugire ni kuri discharge nyingi na cia mithemba mingi na discharge ungihota kumenya ni iriku kuringana na kala yayo okorwo wina fango mundu akoragwo na discharge iguona iria imata iguona makombro ma iria imata na ndire munungo no ni iri murarako nyingi ni kuri ingi cia bacteria ta chlamydia na gonorrhea ciruta creamish kana brown discharge ina mukimuru muno na no itume ginya mundu atikirage pad wakora mundu arekira kakaraina thini wa nguo yake ya thini to ni ara erode to wa cervical erosion uguo ni wega one ndagitari amenye kana inflammation ina ya yatumetie pelvic inflammatory disease nayo topic njega muno ndio nturi miaririria to ina kuira ni ndio kurida yake damu haha na mugongo hindi yo ena discharge na muno cikoci cia STI na togire ni kuri STI na STD togire STI ni infections STD ni disease uguo infection nyingi cithia gutuika disease o togire genital warts ni viral infection no cervical cancer ni disease kumania na iyo tawire itagwo human papillomavirus uguo hau ni wega one ndagitari tumuthime ningecoke arigitwo discharge cithiraga. Hi, good morning. My name is Hannah from Kiambu. Niko na hiyo shida ya karoda kada na nigatoma nginya gagatoro waga ukoma keruo kwaje utuku na ndiki gagitura gotuko niko kira muthenya otogwo njugire uhoro wa mirire muni atire kuri agithitoro muni ari etene nyingi mundu ni atire guthie o hindi ari akome na ngara actually no koni kuya kanap ka muthenya kaba ukome wikarire giti nigetha digestion take place na njira njega na mundu macio mathia wega muno ulcers etura muno hindi ya mundu e muhutu
toguo arauga tondu mai maria juice yatugire nduru muno ri Ĩma he nyongo hĩndĩ ĩtarĩ kĩndũ ri ĩthiaga kũrarakia karonda karĩa na twaugire wĩ riski-inĩ nĩ cirogaga mũndũ ulcers tondu mũndũ angĩgĩa na irima tondu mũndũ perforation ya mara kana ya nda ndengĩtũrĩke ri no agĩe peritonitis kana infection thĩinĩ wa nda thĩinĩ no kwĩna kũrĩa nda thĩinĩ ya irio na gatagatĩ ka nda na ngothi hau thĩinĩ hagũkoragwo kĩ kwanja hau ri actually hatirĩ kĩndũ gĩkoragwo hau thĩ no mara o toguo ona wathĩnja mbũri ona mũndũ aikarĩte ũguo hatirĩ kĩndũ kĩa hau thĩinĩ gĩko kĩu kana juice ĩyo ndũrũ piũ ĩngĩingĩra haha rĩ na andũ arĩa manyuaga njohi wanaigua mũndũ akuĩte akwĩra ni ndagĩtarĩ twena mũrata wakwa athire akĩnyua kanuthu akanyua na ihenya mũno gakinya nda anyitire ũndũ ũguo na ekoma na agĩkua kũu no kaingĩrire karima-inĩ kau gĩgĩtũrĩka akĩgĩa na perforation ya mara make gĩko kĩu kana juice yo njũru mũno ĩkorwo ĩ ndũrũ ũrĩa ũtarĩ wona hatirĩ andũ angĩ ngĩũmĩrĩrio tiga nda thĩinĩ tondũ nĩkuo kwĩna lining ĩrĩa ĩngĩtũra irima rĩu rĩa mara yumĩre na gũkũ rĩu haha gatagatĩ ka mbaru tiga nĩ mbaru kana kĩrwambo ĩgwe hau nĩ ta acid ya acid ya nyamũ njũru mũno nĩkĩo nginya ũngĩkererũka ũigue hau atarĩ kĩndũ kĩrũrũ ũkarigwo gakaimo nda yaku nda nĩ kũndũ kũrũrũ mũno ciringi ithatũ tondũ mathaa mathiĩte mũno niĩ thĩna ũyũ nyuĩte Omez mĩaka 5 na rĩu bado nĩruo Njoroge niĩ thĩna ũyũ nyuĩte Omez no njĩrĩ gatagweta Omez mĩaka 5 rĩu na bado no ruo Ngai arathime ndagĩtarĩ na no nyende kũmuona mũno andeithie Omez kĩu atũrĩte akanyuĩte ĩyo nĩ antacid hĩndĩ wa meri answer na ndũgĩrĩ matũra manyua tũtawa tũingĩ twa antacid ũgĩakerwo nyue mũhu ũgĩakerwo maũndũ magania mũno hĩndĩ ũreka ũguo rĩ ti kũhonia ũrahonia tondũ nĩ kũrĩ ũtiganu wa kĩronda kĩanda na gas ĩyo kana H pylori ĩrĩa ũguo nĩ gũbatara okorwo ndawa cia H pylori wanyua ĩyo nĩ bacteria wanina ĩkĩronda wagĩtigĩra ũguo rĩ ũmenye hena ndawa ũbatara gũtũmĩra na actually thikũ ici kwĩna ndawa njega mũno na nĩ specific okorwo nĩ gastroesophageal tũmĩtire GAD nĩ rĩ ndawa cia kado okorwo nĩ hyperacidity kana kũrũngũrĩrwo kũu nĩ kũrĩ ndawa ciacio nũndũ ũngĩnyua ũtathimĩtwo ũkamenyeka nĩkĩ tondũ rĩngĩ kĩrĩa mareka ndona kũringana na wanjĩra ndagĩtarĩ mũndũ arathiĩ agathimwo wega akamenyeka thĩna wake nĩkĩ ta rĩu ũgũkora mũndũ anyua atĩ ndareherwo kit H pylori wanyua kiti H pylori tondũ werwo na ulcers na ndũramenya kana H pylori wĩnayo rĩ ye korwo nĩ ndawa ũnyuĩte pain killers iria twacĩtire non steroidal anti-inflammatory drugs ndawa ici cia pain killers cia arthritis korwo nĩcio ũnyuĩte kahinda karaya rĩ cigathiĩ cigacina rwambo rwaku rwa nda rĩ kana lining ĩyo yaku rĩ ũngĩcoka ũcinyuĩre H pylori rĩ na nĩ ndawa wanyuĩre cia pain killer kahinda karaihu rĩ cigagũcina nda rĩ citakĩhonia ũguo ũkora na ulcers kahinda karaihu no nginya wambe ũmenye atĩ ulcers ĩyo wĩnayo nĩ ĩrĩkũ okorwo wĩna ulcers na H pylori wĩnayo rĩ ti antibiotics ũgũtũmĩra na ũnjirie H pylori ti kĩndũ kĩũru kĩndagĩtarĩ na thĩna nĩkĩ gĩtũmaga yambũrũrũke tondũ yambũrũragwo nĩkĩ yambũrũkagwo tondũ rĩ tondũ nĩ hotaga gwĩtiria acid ĩrĩa ĩ nda yaku ũguo hĩndĩ wĩna acid nyingĩ rĩ nda yaku nĩ ĩkoragwo ĩrekereirio tu o H pylori tondũ nĩ hotaga gũikara kũu ũguo ĩkarĩa ngothi lining yaku ũkaroruha ĩkanjĩrĩria kũ-irritate ũkagĩa kĩronda kĩu gĩtagwo ulcers ũguo treatment ya H pylori na ya ulcers na ya GAD na ya duodenal ulcers ciothe nĩ tofauti na no nginya ũkorwo wĩ specific na kĩrĩa ũrarigita ta rĩu korwo wĩna H pylori icokete gakũrehera karonda ka nda rĩ ũgũthondekwo kĩ ũgũthondekwo H pylori na ũthondekwo ulcers gũkũnyua ndawa maitha merĩ kiti ĩyo yakĩra nĩguo ĩikaraga ĩngĩgathira okay tarũ ithuĩ thaa ici twĩna ndawa formulated wega mũno ũgũtũmĩra combination yacio ũgũtũmĩra ndawa cia kũnina H pylori na cia gũcokia membrane ya mucosal ĩyo ya ĩgetha coating yaku kana lining yaku ya nda ĩtige kũrarakwo nĩ acid ĩyo nyingĩ ũguo tondũ wa mathandero ndanjia kũingatwo na ndona thaa ithiĩte mũno nĩgetha Kamau marie na mũmbunge wa kũrĩa Gatanga na mũndũ ũgĩtwo Kĩoi Junior gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha atũinĩre rĩu ndĩrenda ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũgũkwenda rĩ tondũ ndona andũ aingĩ mũno marenda mwaranĩrie na njĩra ya maũndũ matangĩhota kũnjĩra haha na ndirĩ ũndũ ũngĩhota gũteithia mwĩroreri gũtũragĩra he namba yaku ya thimũ mwĩroreri namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 101010 nĩyo 0718 10 10 10 kana ngore kũrĩa Kayole Masimba nĩkuo Better Health tũkĩrĩ na thiĩte thĩka 0718 ithatũ thengiũ mũno ũcio tuma nake thĩinĩ wa studio mũthenya wa mũthĩ etagwo ndagĩtarĩ Gĩcũa Wambui na tũkwaragĩria ũhoro wa mĩrimũ ya nda na mathĩna ma nda tũtingĩhota gũcokia ciũria ciothe iria ciothe gĩkorwo nacio no ndacokia ngatho mũno nĩ kuona atĩ nĩ wagunĩka nĩ nderetire tume na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩkia haha mũndũ ũgĩtwo ti Kamanda wa Kĩoi Junior haha mena mũndũ ũgĩtwo Iru wa Marebe mabe matũringithĩrie nyĩmbo ciganona
macoke twaririo ni mundu gwitwo mubunge wa Gatanga kuria kwiragwo cash crop ni wini thutha cio ntucoka tumenya ni wega na mundu gwitwo K Junior nituracokereria thutha kahinda gatari coho thie na mbere na wikarani na ithio na gutumira ndumiriri na beta SMS ni 22488. Thank you very much sir. Asante na shukrani. Thank you. Thank you. Asante. Thank you.